Kũringana na komanda wa borithi Kiambu Kioi, waya maguta ma transformer ndutanie na indo ingĩ nĩ ihithũkĩtio mũciĩ-inĩ ũmwe. Rũthingo rwa mahiga na kĩhingo nĩcio ihingĩrĩirie na kũhitha wĩra ũrĩa ũrutagĩrwo gũkũ, na mũhwa kuma kũrĩ mũingĩ nĩguo ũtũmĩte borithi kũhithũkia wĩkinaĩ ũrĩa wĩkagĩrwo gũkũ. We have been following this matter for quite some time, and mine is only to tell these guys who are dealing with this kind of menace, we have no space for them in Kiambu. Waya cia gũtambia thitima na macunguruma ma transformers ndutanie na maguta marĩa makamitwo kuma mitambo-inĩ ĩno makoretwo thĩinĩ na nja wa nyũmba ĩno, na ciothe ciataranĩrio igĩkinyia makĩria ma ciringi mirioni 11. It is illegal to handle items from a government, any government institution without permit, without any permission. So whether you are found there as a worker or whatever, any other position you are holding in that business, I think the law will be also on you. Kũringana na obithaa mũnene wa ministry ya mahinya ma kũhũthĩka Ogaro, gũkinyĩria rĩu mitambo ta ĩno 42 nĩyo ĩiyĩtwo guothe bũrũri-inĩ. Ũici na ũthũkangia ũyũ ũgĩtiga Kenya aingĩ hatĩka-inĩ na kũrehera bũrũri hathara. What we have assessed is worth 11,552,500. That is the consignment that we found here. But the worst part of it is that this is a profit that goes to an individual, yet it affects the greater number of wananchi. Gũkĩrĩ ũguo rĩu, obithaa borithi magĩathwo gũthuthuria aruti wĩra kambuni-inĩ ya ũtambia wa thitima KPLC arĩa kũrekwo nĩ maranyitanĩra na mĩkora ĩrĩa ĩiyaga na gũthũkangia indo iria ihũthĩkaga gũtambia hinya wa thitima. Thitima kana waya cia thitima itingĩiywo nĩ andũ matakoretwo me thitima-inĩ, na nĩ wega mũno nĩ gũcokeria aikari a Kĩanjogu ngatho na Ndenderu nĩ tondũ wa gũka na kwaria ũhoro ũcio na nĩgetha ũhoro ũcio ũkinye mũthia. Mwĩkũĩrwo ũmwe nĩikĩtio ngono na nĩ arateithĩrĩria borithi gwĩka ũthuthuria nĩguo kũhithũkia ekinaĩ arĩa makoretwo magĩtabania waganu ũyũ ũrĩa kũringana na Ogaro magĩrĩire gũthitangwo na gũtaranĩrio hamwe na itoi. Any scrap metal dealer found handling any infrastructure that relates to the energy sector, he or she, the license has to be revoked. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanjogu Ndenderu Kĩamba kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.